na thikiriria na eroreri a Kameme. Asante sana. Kwa KMPDC kwa hana ati? Gwa KMPDC no kwega, no njuge ni kwega, na aria matakiwi KMPDC yugite Kenya Medical Practitioners and Dentists Council. Ni ruhonge rwa thirikari ruria rurumbuanagia na maundu ma udagitari, kwandikithia madagitari, uria mathomaga na uria marutaga wira, na hamwe nginya kwandikithia mathibitari maria me bururi-ini. All right. Toguo ndakorwo ndatariria ni ati kanjo ino ukirugamirire ni igikoretwo ina wira waguo kana gibarua ta kiria wagikorwo ugitariria kwandikithia madagitari, kwandikithia mathibitari na gukirora nginya uhoro wigie utaramu wa adagitari na maundu ta macio guo. No riu ni ngwenda turore ringi uria wira urakirutika kuria gwa KMPDC na ringi gwakorwo kwina maundu marakiyumiria hapa na pale. Reke twambiririe na uhoro wigie kuria kaunti-ini ya Naikuru. Na kaunti-ini ya Naikuru mwaka ukihingurwo ni kwari na crusade ya tongoragio ni muhunjia wi gatu guku bururi-ini, na gukigia na uhoro wigie andu gukihonio mirimu itiganite, mirimu ya mukingo, mirimu ya cancer na maundu maria mangi. Na ni gwacokire gukigia na mateta ati andu aria meka kindu gitagwo verification ya andu aria mahonirio ni arigitani aria mahetwo marwa, na KMPDC ni yakirutire ndumiriri yayo ihinda-ini riu uguo, na gugituika ati ni gugwikwo investigation ya kumenya madagitari aya na kana ni atia gwakinyire maundu macio magikinya hau uguo. Uthuthuria uyu ukinyite ku, Bwana Kariuki? Uthuthuria no urathi na mbere niguo ingiuga. Na nyambe njuge ithuĩ tũrĩ ta council nĩ tũĩ ona mahoya na ũhoro wa Ngai nĩ ũrĩ handũ haguo ũhoro-inĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ na nginya ũgima wake wa mwĩrĩ, tondũ wĩtĩkio wa mũndũ rĩmwe nĩ ũmũteithagia nginya gwĩtĩkĩra maũndũ marĩa arĩragwo nĩ ndagĩtarĩ wake, agetĩkia atĩ nĩ ekũhona na akahoya na maũndũ ta macio. Thĩna ũrĩa waumirire hau tũngiuga nĩ kuga atĩ kwĩ ndagĩtarĩ wathire ho akĩgeria kuga nĩma ũguo gwekĩka nĩguo kũrĩ, na nĩkĩo twaugire nĩ tũgũthuthuria nĩguo tũmenye number one kana nĩma nĩ ndagĩtarĩ warĩ ho kana no mũndũ waugaga nĩ ndagĩtarĩ agĩthikwo kugeria kuga ũrĩa kũrekĩka nĩguo kwarĩ. Kwoguo ithuĩ ona ciũria citũ ti harĩ prophet ũguo, ciũria citũ nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ arĩa marĩ kuo, na nĩtũgĩthiĩte tũkamenya nĩma amwe arĩa marĩ kuo marĩ mandagĩtarĩ, na nĩtũmorĩtie ciũria icio na nĩmageretie gũcokia. Kwoguo ũthuthuria no ũrathi na mbere, tondũ no nginya magĩtuonie nginya arwaru acio tũmenye kana nĩma nĩ marĩ arwaru mbere na magĩcoka rĩu nĩ ahonu na mathiĩte magathimĩrwo kũ, tondũ thĩna ũrĩa mũnene hau nĩ kũgeria kuonia mũingĩ atĩ no wage kũrũmĩrĩra ũrĩa mũtaramu kana ndagĩtarĩ waku arakwĩra ũthiĩ o mahoya-inĩ, na ũrĩa twoiga rĩ maũndũ maya matwaranaga hamwe. Ndũngiuga atĩ nĩ ũgũtiga ndawa angĩkorwo nĩ ũrahũthagĩra ndawa tondũ nĩ wahoerwo. Utanacitiga no mũhaka ũthiĩ mĩtaratara o ĩrĩa yathiĩte ĩkonania wĩna mũrimũ ĩrũmĩrĩrwo rĩngĩ kuga mũrimũ nĩ wathira. Alright. Rĩngĩ ũthuthuria ũyũ nĩ wahetwo ihinda, tondũ rĩu ndĩona nĩ mweri ũmwe na kĩndũ rĩu nĩ twatambĩrĩra mweri wa kerĩ, na rĩngĩ nĩ tũkoretwo na thĩna wa kũrĩa kwerwo gwĩkwo ũthuthuria, ũkona ũthuthuria wathiĩ ũguo nginya ndeto yariganĩra. Kaingĩ ũthuthuria wa maũndũ ma mĩrimũ rĩ nĩ woyaga ihinda, tondũ no igua no gũthiĩ ũguo nginya kũbataranie andũ acio magathimwo rĩngĩ laboratory na kĩ, tondũ tũrenda harĩa tũkaheanĩra maumĩrĩra tũgakorwo nĩ ũndũ ithuothe twĩtĩkĩranĩtie, na to council ĩraruta wĩra ũcio, kwĩna andũ angĩ tũingĩrĩtie tondũ wakĩigua kwĩna maũndũ maingĩ mũno megwĩkwo. Kaingĩ twanjagia na kũria kwanja twambire gwetha andũ acio maratuĩka rĩ kana nĩ mandagĩtarĩ kana ti ndagĩtarĩ, na nĩ tũkorete atandatũ actually nĩ ndagĩtarĩ me nginya register-inĩ itũ.
nĩ tũkĩmoretie ciũria na nĩ macoketie. Rĩu ũrĩa macoketie ciũria nĩguo ũrathuthurio kũmenya kana nĩma kana tima ũrĩa gwathire na ũrĩa gwakinyĩrĩire nginya o mathi harĩa kuga atĩ nĩguo kũrĩ. So ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere Bwana Kariuki, aya atandatũ arĩa mũconfirmĩte nĩ ndagĩtarĩ mandĩkithĩtio mũmatacũkĩire ikinya rĩrĩkũ? Tũtikĩmetĩte gwitũ rĩu moke maheane ũhoro ũrĩa makinyire kũrĩa na kũringana na mĩtaratara ya ũndagĩtarĩ, tondũ nĩ gũkĩrĩ ũrĩa nyamũ twĩtaga code of ethics ĩrĩa yugaga ũndũ wa mbere ndwagĩrĩire gũtũma mũrwaru waku aingĩre thĩna-inĩ makĩria, na kwĩra mũndũ atige ndawa kana ũrigitani ũrĩa araheagwo nĩ ũndũ tũngĩmoria, nĩcio ciũria iria tũmorĩtie, na nĩkĩo ndĩrauga nĩ macoketie. Rĩu ũhoro ũcio wothe nĩ ũhetwo kamĩtĩ ĩrĩa tũthondekete ya gũthuthuria makĩria nginya ciũria ciao iria macoketie. So that means kũrĩa mara practiceaga before ihinda rĩu rĩa kuonekana kũrĩa gĩthomo-inĩ kĩu no marathiĩ na mbere magĩetagĩrĩra ũthuthuria wĩkĩke? No marathiĩ na mbere tondũ kũrĩa marutaga wĩra rĩ gũtirĩ ihĩtia mekĩire kuo. Agĩkorwo kwĩ ihĩtia mekĩire kũrĩa mathiĩte na kũrĩa mararutĩra wĩra gũtirĩ ihĩtia rĩonekete atĩ no marathiĩ na mbere na maũndũ ta macio. But does your code of conduct allow that mũndũ ekĩire ihĩtia handũ hangĩ athiĩ na mbere na gũtungata mwena ũngĩ na rĩngĩ does that mean nĩ ta kũheana opportunity ĩngĩ mũndũ ũcio no ekore nginya ihĩtia-inĩ rĩngĩ? Katiba ya Kenya yugĩte o mũndũ nĩ arĩ haki ciake. To rĩu ihĩtia rĩu rĩao rĩtirĩ rĩratuĩka proven, nĩkĩo rĩu ndũngĩmwĩra ikinya rĩa kuga ndekũruta wĩra atĩ nĩ ũndũ wa ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. All right. Sorry. In the event that ndagĩtarĩ acio rĩngĩ nĩ mekuonekana mena mahĩtia ma mũthemba, ndenda ũtũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ ũrĩa rĩu code of conduct ĩyo ĩkoragwo ĩhana na makinya nĩ ta marĩkũ ũguo matacũkagio rĩrĩa gwakinya ũndũ-inĩ ta ũcio? Rĩu kũngĩthiĩ gũkorwo nĩ maroneka mũndũ nĩ arĩ na ihĩtia rĩrĩa rĩngĩkorwo to nĩ rĩgakĩoneka, tondũ nĩguo uge mũndũ nĩ mũhonu no mũhaka ũtuonie nĩ ithimi irĩkũ wekire nĩguo agĩkinyire gũkinya handũ ta hau. Kwĩ maũndũ marĩa mangĩkwo. Wa mbere license yake no ĩtuĩke withdrawn, ehererio license, rĩu gũtuĩke ndangĩruta wĩra rĩngĩ nginya rĩrĩa tũkona nĩ agĩrĩire gũcoka wĩra-inĩ. Nayo no ĩrutwo ĩtuĩke ndakanaruta wĩra rĩngĩ, kana no ĩrutwo ĩrwo mĩeri 6 nĩ mwaka, na he maũndũ marĩa kwĩrwo eke within that period. No erwo acoke thukuru, no erwo athiĩ athome maũndũ mangĩ ũrĩa agĩrĩire kũdila na arwaru, na kũngĩoneka mahĩtia nĩ manene mũno, no macio nĩ marĩa tuge ona mũndũ nĩ akuire na maũndũ ta macio, ona no atuĩke nyamũ twĩtaga deregistered, eherio register-inĩ ya mandagĩtarĩ, na twĩre bũrũri wothe mũndũ ũcio angĩgagũthondeka rĩngĩ ũmenye rĩu ti ndagĩtarĩ kũringana na sheria cia Kenya. Koguo kwĩ maũndũ ta macio mangĩkĩka. Na kũngĩgĩtuĩka ndarĩ na ũru ona no akĩheo warning, gũtuĩke no okorwo ekire ũguo atekũmenya atĩ tiguo kwagĩrĩire, to rĩmwe nĩ gũthiaga ũguo, agakĩheo warning akerwo angĩgacokera nĩ agatacũkĩrio makinya maigana ũna. Arĩa mũconfirmĩte ma practiceaga na private institutions kana public? Nĩ mixed. Me mixed. Kũrĩ arĩa me thibitarĩ cia thirikari, kũrĩ arĩa me private. Arĩa me thirikari-inĩ, me thibitarĩ-inĩ cia thirikari kwa mũhiano, gũtirĩ structure ĩkoragwo kuo thĩinĩ wa tuge structure ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ mandagĩtarĩ such that mũndũ angĩenda gũthiĩ rĩngĩ wĩra wa nja, tarĩu tondũ ĩyo rĩngĩ nĩ ta assignment ya mũndũ kĩũmbe ya nja, atĩ nĩ abatiĩ gũkorwo rĩngĩ na reporting, kwĩna reporting structure ya mũthemba? Rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa tũrarũmĩrĩra, kana mĩthenya ĩrĩa monekire kũu magĩrĩire gũkorwo me wĩra-inĩ kana matiagĩrĩire gũkorwo me wĩra-inĩ. To mũndũ nĩ oyaga rũtha kana agakorwo nĩ weekend kana ũndũ ta ũcio. Mũthenya ũrĩa mũndũ atarĩ wĩra rĩ, ndoragio kũrĩa athiĩ. Bata nĩ
uria wothe gwika akorwo ari within maundu maria angikorwo areka undu ukonainie na undagitari no muhaka akorwo ari within the code. All right. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa mwarekereirie ihinda-inĩ rĩu ũguo yaugire atĩrĩ reke thome na rũthiomi rwa Gĩthũngũ nĩguo hihi ũgĩe na ũtaũku wa naihenya. The healing was unverified and potentially harmful to public health. Na hau nĩho ngwendete hihi ũtũtaũrĩre. What do you mean by kuga atĩ it was harmful to public health? Kĩrĩa tugaga hau nĩ rĩrĩ nĩ atĩ public health tukiaria ũhoro wa public health haha tũraria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ wĩ wothe. No harĩa arĩa mahonaga nĩ mũndũ kĩũmbe individuals. No thirikari ĩkĩrora ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ ĩroraga ũhoro wa andũ othe. Na ũngĩrora bũrũri wothe ti andũ othe marĩ wĩtĩkio wĩiganaine. Kũrĩ arĩa metĩkĩtie, kũrĩ maybe matetĩkĩtie, na ngwĩciria ũhoro wa kũhonania ũhoro-inĩ wa kanitha-rĩ wĩtĩkio nĩguo ũrutaga wĩra mũno gũkĩra ndawa. Tiguo. Koguo rĩu ũngĩgĩthiĩ harĩa wanjie kwĩra andũ ũyũ nĩ arahonire na ararĩ na mũrimũ ũyũ na ũyũ nĩ arahonire na ararĩ na mũrimũ ũyũ, tũngĩrora mũingĩ-inĩ wĩ wothe ta arĩa makĩrũgamĩrĩire ũhoro wa ũrigitani bũrũri-inĩ rĩ tũkona hau nĩ wanjia kũhĩtĩria bũrũri tondũ andũ arĩa mena mũrimũ ũcio nĩ aingĩ mũno na ti othe mena wĩtĩkio ũmwe atĩ othe rĩu mahoya nĩ mekũhona o rĩmwe. Tũgakiuga rĩu nĩkĩo tugaga it is a threat to public health. Tondũ rĩu mũndũ ũrerorera kĩũngano kĩu TV-inĩ kana agathikĩrĩria radio-inĩ rĩ no ecirie nake angĩtiga ndawa ũmũthĩ nĩ ekũhona ũrĩa arĩa mahona. No tiguo kũrĩ tondũ wendo imaho amenye matanahoerwo rĩka kwĩ maũndũ mangĩ mambire gwĩkwo nĩguo mahoerwo marĩ othe hamwe nona. All right. Nĩu nĩkĩo tugaga ti wega. All right. Koguo rĩu hatirĩ handũ atĩ nĩ ũhoro wa faith wa investigator no ndagĩtarĩ. Yes. All right. Ithuĩ tũtira investigate faith. Tondũ ĩyo rĩu nĩ beyond nginya mandate itũ ta council. Ithuĩ tũra investigate ndagĩtarĩ ũyũ wathiĩ arũgamĩrĩra atĩ andũ nĩ mahona na nĩoĩ wega gĩthomo gĩake tiguo kiugĩte. Gĩthomo gĩake kiugĩte o mũndũ athondekwo ũrĩa oka na mũrimũ wake. Na nĩ kũrĩ ũrĩa tũthondekaga andũ othe nĩ tũrĩ standard operating procedures. Icio nĩcio ciũria iria tũrenda matũcokerie. All right. Asante sana. Ngwĩciria hau nĩ gũbatairie tũgĩkorwo tũgĩtheria nĩguo ona bũrũri ũgĩthiĩ na mbere na gweterera. Noguo. Report ya nĩ atĩ ya ũthuthuria ũrĩa kiuga na tũkwĩhoka report ĩyo nĩ kuma nĩ riuma mwana Kariuki tũkĩmeraga o ũrĩa kũrathiĩ. Tondũ report thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya rĩmwe nĩ cithiangaga ũguo gakora citirakiuma. No rĩu reke tũmũrĩke kaũndũ kangĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũiguĩte na nĩ mũcemanĩtie na nĩ mũreheirwo cases nyingĩ cia ũhoro wĩgiĩ negligence ya arigitani thĩinĩ wa mathibitarĩ. Ta tuhe overview ya thĩna ũyũ ũrikĩte nginya thĩinĩ wa bũrũri. Kaingĩ tuge ona ũhoro wa ũrigitani ũngĩgakinya hau atĩ nĩ gũkũgĩa na maũndũ ta macio uga ma negligence. Ũndũ wa mbere twanjagĩria kuma gĩthomo-inĩ. Tumenye ndagĩtarĩ ũcio kana nĩ mũthomu gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩa kũmwĩtĩkĩria arute wĩra ũcio aratuĩka nĩ ararutire. Na nĩkĩo wĩiguaga ona kũingĩra university ta iria ithomithagia gũkũ nĩ tugaga mũndũ no mũhaka ambe akorwo akinyĩte kĩwango fulani tondũ nĩguo tũmenye kana nĩ ekũhotana na maũndũ marĩa makoragwo me kũrĩa thukuru-inĩ tondũ ti mahũthũ mũno. Ũngĩkahota kũmenya nginya ũrĩa ũrĩrigita mũndũ na acoke ahote gũthiĩ kũruta mawĩra make na maũndũ ta macio. Kuma hau nginya thukuru icio nĩ tũciroraga ũrĩa ithomithanagia. Na nĩguo mũndũ angĩkarĩkia na acoke tũtuĩke rĩu nĩ twamwĩkĩra register-inĩ itũ ya mandagĩtarĩ twĩna ũma atĩ mũndũ ũcio nĩoĩ ũrĩa agĩrĩirwo gwĩka. Kuma hau nacio thibitarĩ onacio kũrĩ ikĩro iria tũciĩraga ciagĩrĩire gũkorwo ciĩ nacio nĩguo ihote kũheana wĩra wa mũthemba mũna kana ona. Koguo nĩkĩo iguaga gwĩ thibitarĩ ciĩragwo nginya ciĩna level, kwĩna level 2 ĩyo anga nĩ dispensary,
kwina level 3 ni health center, kwina level 4 riu ni thibitari nginya ngihota maundu ma arwaru gukoma na guthinja, kwi level 5 na nginya arigitani na ndagitari kuu noguo makoragwo mathiete na ikero ciao cia mathomo na kumenya kuruta wira kuringana na level ĩrĩa makire. Koguo riu as a council murwaru angithie thibitari aigwe ndanathondekwo ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ tũrĩ njĩra iria tũmeraga no moke kũrĩ ithuĩ nĩguo tũmateithie kũmenya kana ũrĩa marigitirwo nĩguo kwagĩrĩire, kana kũrĩ ũndũ thibitari ĩngĩekire, kana thibitari nĩ yageretie mũno no ũrĩa mũrimũ wakĩrĩte. Na mĩaka ta 10 na kĩndũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩho nĩ tũkoretwo tukirora maundu ta macio maria tureheirwo megukinya o 1,800 gugikinyirio umuthi. Na out of all that maria tutigitie kurikia ni ta 300 ma kindu. All right. Yeah. Ndera tobe tuikirio ro hanini ngucia no muthingi tukwaragira wa ndereti iria igucoke rumirire na ni tugukiurania ciuria cigano na cikegimainie na ndeto yo na maundu mangi maria marakihutia kanju iria ugitungataga thiini wayo. Tukwamba guikirio ro hanini niguo na nyambe ngekunde tumayo wega nyambe die ugikorora muno. Ni turacokereria twina bwana Dr. David Kariuki niwe twinake ni murugamiriri wa KMPDC na niwe turaraniria nake guku thiini wa tabarĩra ĩno ya arahuka rĩkĩra ndũgathiĩ kũraya. Urerorera Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikawoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi Rauda ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Kiumia giki tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka mũrĩmi turarĩma ũrĩmi wa werũ-inĩ kana kũndũ kũrĩa kwaraga mũno na tũrĩngana na Kalalu kaunti-inĩ ya Kilifi. No ũgwĩtire werũ-inĩ no rĩu nĩ kũndũ kwega tondũ tĩri wakuo nĩ mwega, kĩrĩa wagĩte no maĩ. Twategire maĩ rũĩ-inĩ rũrĩa rwa Galana tũgĩetha contours, nyamũ ciĩtagwo contours, that is an engineering term. Miaka 3 mithiru mundu ari guku agiuka guku no arigwo ni kwari. Variety iria twina cio guku major ni mbembe, igafuatwo ni gitunguru, igafuatwo ni henya muingi twitaga stevia,
Nyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũgũthomithie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa maĩ makĩria icigo iria nyũmũ. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ gũikara mũtambo-inĩ tabarĩra nĩ arahũkarekera tha tũrathiĩ na mbere na mĩario gũkũ thĩinĩ wa studio mũno tũkĩrora ũhoro ũgĩmainie na ũtaaramu wa arigitani na ũrĩa makoretwo makĩruta wĩra wao na nĩ rungu rwa kanjũ ĩrĩa ĩramataga mĩrutĩre yao ya wĩra nĩyo KMPDC. Gũkũ thĩinĩ wa studio twĩna mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ĩno Dr. David Kariuki niwe ũrageria gũtũhe ũtaũku wa maũndũ marĩa magĩthiaga na mbere thĩinĩ wa KMPDC na nĩ twarĩria ũhoro wĩgiĩ negligence, ũhoro wĩgiĩ ũrĩa rĩngĩ mandagĩtarĩ rĩngĩ makoretwo kũmwe na kũmwe ti guothe na actually ona rĩngĩ ti kũingĩ no gũkĩrĩ ona ciĩko cikoretwo cikĩyumĩria cia andũ gũkorwo rĩngĩ matiraheo ũtungata na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ na magakorwo makĩrehe mateta kwĩ KMPDC nginyagia ũmũthĩ mĩaka ogana 18 kana nĩ 15 ũguo kwĩna cases ta 1,800 iria cirehetwo gwĩ kanjũ ya KMPDC. No rĩu ona tũkeragia ũguo bwana Kariuki, cases icio rĩngĩ no cikorwo citarĩ nyingĩ he mĩaka 15 ona gũtuĩka na nĩ ndaigua uga atĩ nĩ harĩ njĩra iria cirũmagĩrĩrwo cia mũndũ gũtwara mateta na hihi nĩ ũngĩatwĩra njĩra icio tutanacoka kũingĩra kũhũrania ciũria icio ingĩ. Njĩra ĩrĩa ĩho nĩ atĩ he fomu mũndũ aiyũragia tondũ nĩguo ĩgĩtuĩke nĩ ũndũ watuĩka official. He fomu mũndũ aiyũragia agakiuga mateta marĩa namo na kana nĩ ndagĩtarĩ kana nĩ thibitarĩ kana nĩ ndagĩtarĩ na thibitarĩ arauga itiathondekire we kana mũndũ wao ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe. Njĩra ya kerĩ nĩ atĩ ona ithuĩ ene ta kanjũ rĩmwe nĩ tũthiaga na tũkarora maũndũ ta macio. Kana ona tũngĩigua mateta handũ na mũndũ ndarenda kwandĩka nĩ tũrũmagĩrĩra through ũndũ twĩtaga public interest. Tondũ wĩra witũ mũnene nĩ wa kũrigĩrĩria mũingĩ rĩrĩa ũrathiĩ mathibitarĩ-inĩ ũtuĩke no gũthondekwo ũrathondekwo no ti gũthiĩ kũhatĩrĩrio makĩria. So as a council mũikaraga hihi mũgeterera cases iciũke kana nĩ mũrĩ njĩra ya tuge gũthiĩ ground ona gũgĩthũrima ũrĩa rĩngĩ wĩra ũrakĩrutĩka na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ? Nĩ tũthiaga kũrora koguo to kũreherwo tũrehagĩrwo rĩmwe na nĩ tũthiaga ona nĩ tũrĩ obici ta 12 bũrũri-inĩ wothe tiga o ĩrĩa rĩu twĩnayo gũkũ Nairobi. Na nĩ tũthiaga ta rĩu ingĩkwĩra kiumia gĩkĩ kĩrathirire kiumia gĩothe tũrarĩ mwena wa Nairobi kũndũ gũgwĩtwo Dagoretti North na Dagoretti South na nĩ tũrahotire gũkinyĩra thibitarĩ cia ũrĩa ngũkwĩrĩte level whether clinic, health center na thibitarĩ 242 na harĩ icio kũrĩ iria tũrakorire nĩ iraruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire 113. Ingĩ 27 tũrakora itikinyĩire ikĩro koguo turacigũithia ikĩro na 100 nĩ turacigũithia ikĩro nĩ kuga angĩkorwo ĩrarĩ health center rĩu turamĩcokia dispensary tondũ wĩra ũrĩa ĩraruta mũthenya ũrĩa tũrarĩ kuo tũronire nĩ gĩkĩro kĩaguo nĩ kĩa dispensary koguo kwĩ maũndũ mũndũ angĩthiĩ kuo akore gũtirĩ tondũ kaingĩ mũndũ one mũciĩ nĩ amenyaga kũringana na mũrimũ wake rĩ athiĩ thibitarĩ nene direct na rĩngĩ rĩ kuga reke thiĩ oga kiriniki tondũ ũrĩa ndiraigua ta ndĩ mũrwaru mũno. All right. Yes. Rĩu oro hau ũguo ha mĩrutĩre ya wĩra no gũgĩkoretwo gũkĩrĩ na mateta matĩ rĩrĩa cases ciarehwo gwĩ KMPDC nĩ cioyaga ihinda rĩraihu mũno rĩmwe cingĩgatuĩka atĩ nĩ ciatuithanio kana mũrwaru ũcio nĩ agĩa na haki kana mũndũ ũrĩa ũrateta handũ-inĩ ha rĩngĩ mũrwaru kana handũ ha mũndũ ũngĩ nĩ agĩa na haki. Hihi nĩ kĩgĩthiaga na mbere gwakorwo kwĩna kwĩgucia kũraihu ũguo? Nĩ tondũ o ũguo woiga rĩ nĩ twendaga mũndũ haki yake
ikorwo ikinyanĩire. Na ũngĩrora haha harĩ na andũ mĩena ĩrĩ, kũrĩ ũrĩa ũroiga ũrĩa athondekirwo ti kũringana na mĩtaratara, nake ũrĩa ũrerwo nĩwe ũtathondekanire rĩ, onake ena ũrĩa arenda kuga ũrĩa ekire. Actually kĩrĩa ingĩenda kwĩra andũ rĩ na thikĩrĩria rĩ, nĩ atĩ kanjũ-inĩ rĩ, ũhoro ũcio wa kũrehe mateta ma ũrĩa mũndũ athondekirwo rĩ, nĩ ta igoti. Actually what we have tugaga quasi judicial. Koguo nĩ ta igoti nini rĩrĩa ũthiaga kwa magistrate. Ũngĩrora macira maingĩ magoti-inĩ rĩ, moyaga makĩria ma mĩaka 2. Koguo na nĩ ũndũ wa tondũ igoti nĩ rĩkoragwo rĩkĩgeria gwetha oma kuma mĩena yothe nĩguo ĩrore wega ĩmenye harĩ erĩ. No still nĩ hakoragwo na factor ĩngĩ ya rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ clogging na ihinda rĩa gũcirithania na kĩ ũguo. Does that still affect you? Rĩmwe na rĩmwe. Koguo gwitũ rĩ tugaga kesi ĩkuoya between mĩeri 6 na 9 ĩkorwo ĩrĩkĩte, ĩngĩkorwo ĩngĩkarĩka. Na nĩ tondũ ũrĩa gwĩkaga rĩ, nĩ tondũ mũndũ arehe mateta make, tuoyaga mateta macio makanengerwo ũrĩa watuĩka nĩwe ũhĩtĩtie mothe, na thibitarĩ nayo tũgacoka tũkamĩra ĩtũnengere maratathi mothe na failo iria ciathondekire mũrwaru yothe, tũkanengera ningĩ nake ũyũ wĩna mateta nake athiĩ through. O mũndũ nĩ aheagwo ta ciumia 2-3, nona ciumia 2-3 already mweri nĩ wathiĩ, nĩguo acokie auge haha aya maroiga ũũ tiguo kwarĩ, nake ũyũ ũngĩ agacokia akoiga ũguo nĩguo kwarĩ. Thutha wa hau rĩ, nĩ tũcokaga rĩu mateta macio na failo icio ciothe na maũndũ marĩa mothe andũ aya othe mandĩkĩte moyagwo makaneo ataaramu. Nĩ tũkoragwo rĩu gũgĩkinyĩra hau rĩ, nĩ tuonire mũrimũ ũrĩa wathondekagwo rĩ nĩ wa nyamũ twĩtaga speciality ĩrĩkũ, tuge nĩ wa mũrimũ wa ngoro, nĩ wa cukari, nĩ wa mũtumia agĩthiĩ kũheo mwana, nĩ wa gũthĩnja, tukane mũndũ specialist wa raini ĩyo athome failo ĩyo atwĩre korwo nĩ werĩ angĩathondekire mũndũ ũcio o ũguo kana he handũ he step yarũgirwo kana harĩ ũndũ ũtekirwo. Rĩu yoka kuma hau rĩ, ĩgacokio rĩu nĩrĩo ĩrehagwo committee-inĩ. Committee nĩrĩo rĩo ngiuga kũrĩa rĩu kwa magistrate, gũkoneka kana andũ aya nĩ magĩrĩire metwo. Akorwo nĩ megwĩtwo rĩ, magetwo marĩ othe, makakĩrwo rĩu nĩ mwandĩkire maũndũ maya mothe nĩ mwarehire na nĩtũrorete na harĩ ũrĩa tuonete. No rĩu rĩ harĩ ũndũ ningĩ tũrenda rĩu mũrĩ inyuerĩ mũke mũcokanĩrie mbere itũ, tondũ we nĩ waugire ũũ nake ũyũ agĩcokio. Rĩu hau nĩ tũrona ta tũrahĩngĩcana, rĩu no tũiga tũmũrehe mũrĩ inyuothe hamwe nĩguo tũiguanĩre. Koguo nona hau already mĩeri 3 ĩna nĩ ĩgũkorwo ĩthiĩte, na rĩu kuma hau nĩguo maybe mweri ũngĩ ũmwe kana 2 ya kamĩtĩ ikare rĩu ĩrore maũndũ macio mothe na ĩkiume na ũndũ wa mũico. Na twarĩkia gwitũ, mũndũ angĩigua ũrĩa kanjũ yatua ndũnamũka wega, actually nĩ mathiaga appeal high court. Koguo ithuĩ tũtikoragwo twĩ mũico, no mathiĩ appeal. No mathiĩ appeal. Alright. Matware appeal kũrĩ high court, mathiĩ nginya court of appeal na mathiĩ nginya supreme court ũngĩtuĩka nĩ ũndũ ũgũkinya na kũu. No rĩu na nyende kwĩra andũ atĩ ona maita marĩa mothe andũ manathiĩ igoti-inĩ kuma mauma gwitũ, over 99% of the time igoti rĩtĩkĩranagia na ũrĩa kanjũ yatuĩte. Kuonania atĩ nĩ tũkoragwo twĩ very objective ona akorwo ihinda nĩ rĩkoragwo rĩthiĩte. Ndaigua uga atĩ ihinda rĩrĩa muoyaga maximum minimum nĩ mĩeri 6, maximum nĩ mĩeri 9. Reke tũmũrĩke kesi ĩmwe ĩ haha ũguo, na rĩngĩ no ĩkorwo ĩkĩrũgamĩra kesi ingĩ cigana ũna, no rĩngĩ nĩ ũndũ wa ihinda tũtigũgĩcirora tũkũrora kesi ĩmwe. December 24 mwaka mũthiru, just about a month ago, igoti rĩnene nĩ rĩarutire order kwĩ KMPDC igũrũ rĩgiĩ cira wa mũndũ wĩtagwo Irene Wanjau. No korwo hihi nĩ ũĩ cira ũcio? Na igoti rĩgĩathana atĩ kanjũ ĩno nĩ ĩbatiĩ nĩ kũheana itua rĩrĩa rĩu ũrakiuga rĩa kamĩtĩ ĩrĩa ikaraga thĩ,
wigie 24th of January by latest 20th itua riu niria batie gukorwo riheanitwo. Hihi itua riu niria heanirwo? Niria heanirwo. Na ria muthemba uriku hihi? Actually ti cira wanjirie, ti uhoro wanjirie 24th December. Yes. Ni undu wanjitie mbere. Riu kuri uria gwatuo ri ni ucokaga riu ona watuo na wero thibitari ya itha yari na mahitia kana ndiari na mahitia, ni ucokaga ukaheo uhoro ucio wi mwandike. Korwo nĩ igoti-inĩ no tumĩte written ruling. It is the cira ũyũ wa Irene warĩ ũhoro wa the written part of it. Ti ũhoro ũyũ tũkugaga ũthiaga mĩeri kenda. Mĩeri kenda nĩ kũrĩkia, no rĩu thutha wa mĩeri ĩyo kenda na mbere-inĩ ona yarĩ mĩaka ĩrĩ, nĩ kũnyihia tũnyihĩtie tukageria gũtwarithia maũndũ narua tondũ nĩtũkĩona maũndũ ma ũrigitani nĩ makoragwo me very emotional. Mundu angĩigua mundu wa waitha nĩ arakuire kana nĩ arekire atia, nĩ makoragwo makĩenda ũhoro ũcio ũrĩke na ihenya. Koguo ũhoro ũcio wa Irene nĩ warĩkĩte. Kĩrĩa atahetwo nĩ written ruling nĩguo akorwo nĩ arenda gũthiĩ appeal athiĩ tondũ already yarĩ nyandĩke no ũrĩa atatũmĩirwo. Ona nĩ tũkiuge yahũthĩrire ĩrabatara thikũ 6 gũkorwo yandĩkĩtwo. This case ndamĩhũthĩra tondũ ngwĩciria ihinda rĩayo nĩ rĩra surpass nginya mĩaka ĩyo ĩrĩ ũragweta ũhoro wayo, na ũkĩrĩ haha nĩguo ũtherie ndeto ĩyo. Cira ũyũ wake wambĩtie 28th of January 2021. Na gũgakorwo kwĩna back and forth ĩrĩa ũkũnjĩtĩkĩria tu ngũgererie through nĩguo hangĩkorwo hena handũ tũrahĩngĩca na no tũkũmĩhũthĩra gũgĩthomithia andũ arĩa angĩ ũkĩrũnge. Na no gwakĩrĩ na mateta macio ma mũndũ wagĩthĩnjĩtwo na gũkaumĩra mahĩtia marĩa tũtegũtinda tũgĩgĩthiĩ thĩinĩ wamo. No, but my interest is the back and forth. Na wauga atĩ ruling yarĩ ya kwandĩkwo nĩyo yarehaga thĩna, but kwarĩ na email ciacenjanagio at some point na akerwo atĩ nĩ ekũheo kwa mũhiano mweri wa gatatũ 2022 nĩ andĩkire gwĩ kanjũ na akĩrwo nĩ ekũheo ruling ĩyo by actually na ndaheirwo ũndũ, then by May akĩandĩka oro rĩngĩ akĩrwo by June 2023 nĩ egũkorwo ahetwo ruling ĩyo, na gũtirĩ ũndũ wathire na mbere. Ningĩ ũhoro ũcio ũgĩcokera March 2024 oro ũguo akĩheagwo promises icio. So ukona kwĩna back and forth, kwĩna email cirandĩkanĩrwo. It is way over 60 days cia kwandĩka ruling. In that case nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere? Ni tuge 60 days ni average, like tuge on average. To rimwe niguo ciandĩkĩke nĩ ũgũbataraga rimwe thibitarĩ yandĩke ũndũ ĩcokie, rĩngĩ gũkabatarania ndagĩtarĩ yandĩke ũndũ acokie. Maũndũ macio mothe mangĩgathiĩ ũguo rĩ ũgakora rimwe thikũ nĩ ciathiĩ mũno. No ũngĩkorwo wĩna maũndũ mothe marĩa wagĩrĩire tũkorwo twĩnamo nĩguo tũhote kũrĩkia ũhoro ũcio, hau niho ndakũhe those days. No kũngĩtuĩka ta rimwe ona andũ amwe nĩ mokaga na maybe mawakiri mao, wakiri ahota kuga meterere hanini to kũrĩ ũndũ atigĩtie ũrĩa ũngĩ nake agacokia kuga eterere hanini, na rimwe ũyũ ũrehete cira we ndaramenya atĩ nĩguo maybe kũrathi mwena ũrĩa ũngĩ, maybe wakiri wake ndaramwĩra, na nĩkĩo rĩu ithuĩ tũmeraga no tũgwĩka atĩa, ũhoro no tũratwarithia na mbere. No rĩu nĩ tũgeretie kũnyihia thikũ icio cinyihe mũno. Ndaigua ta ũra address maybe an issue ya scenarios iria ciumagĩra. Scenario icio scenario mũndũ no oke na wakiri, mũndũ no akorwo ndarĩ na enough documentation. But in this case by the time the council era promise rita rĩa mbere nĩ tũka deliver ruling ĩyo by June 2023, ningĩ gacoke ga promise nĩ tũka deliver by April 2024. June 2023 and April 2024 is almost a whole year in between. Yes, riu ũrĩa gũthiaga o ũrĩa ndakwĩra rĩ to ti mũndũ ũmwe ũtuaga cira ũcio, gũkoragwo gũikarĩte andũ maigana ũna, na andũ acio othe actually matirutagĩra council wĩra na matirĩhagwo nĩ ũndũ wa
kuruta wira ucio koguo maheo athia gathome ri kuri ungi oya akauga ona ni arenda kwamba guthoma mabuku macio mothe ringi atana saina atanauga we ni etikira uguo kuri nona koguo uyu akoigo uria ungi akoigo uria ungi akoigo ninge macoke moke hamwe mauge no uguo kuri hau niho mahinda rimwe mekaga ati moragira tondu koroni ati ni undu direct council ingithi na yandike na yuge niguo ri within those days no gwike ati no gukorwo kwandikikite so at what point maybe for na nikio igwaga meragwo you know approximate kuringana maybe uria andu aria angi meka mete-ini mauga mekuhota gucokia uhoro ucio ri nikio eragwo kuringana uria turi tuona by this time yukayo no ugakora in between maybe kuri undu ungi waimira watuma thiko icio igathi na mbere hanini but uria turauga ni ati riu ni twikite ati ni twikirite mibango mieru iria ritumaga tukahota kuhe mundu akorwo ni ruling yake in the time that yagireire ne mibango irekirwo policy I mean timeline irekirwo policy ni timeline irekirwo policy ni waigwa tari timeline citu cia mbere riria cira ucio wanjirie actually it was 24 months ino ndakwira ya 9 months ni njeru riu turekirire kuma last year 2025 before that yari minimum 24 months minimum 24 months nona ni miaka iri and then kuma hau ruling ukaheo in 90 days riu ni tucoketie ruling igoka no ngirora nginya macira magoti ni maya mangi ma kawaida macira maingi ona ni ma miaka 5 koguo ithuĩ tugeragia gutengeria maitu niguo turauga atiriri bwana Kariuki the scenarios cia igoti might be a little bit different to ringi ole tukugwetete ringi nginya acirithania acio mena you know macira maingi ndathikiriria macira maria njiguire ukiuga mukoretwo mwina monita 10,800 ndiramahuthia no in a span of 15 years oge coverage ni ukuona ringi ti macira maingi but be it as it may kiuria giakwa kihana atiriri even if no tukiuge ati Kanjo ira operataga na ihinda ria miaka 24 months the reason why cironge githii uguo rengi ugasurpass nginya na miaka 3 ugathie ugakinya miaka 5 is it because ya kiria urauga uhoro wa kwandika ruling no yo miaka 5 kwandika ti ruling ni documentation tondu menya niguo utwe cira ri ni urabatara ukorwo uhetwo document ciothe iria ubatairie kuheo tuge murwaru ri ni oka arehe case auga murwaru wakwa ndathinjirwo wega na ni tondu ndathinjirwo wega nikio akuire kana undu tocio finally auga uguo ri na koiga ni ndagitari muna na ari thibitari na riu thibitari yo ni yandikagirwo na ndagitari akandikirwo makero ni maheo thiku ciganona marehe fairo yothe na marehe statement cia andu aria othe marutite wira ucio kuma hau ri ciarehwo ri itwaragirwo murwaru uria akaheo nake athie acithome acokie auge kana uguo mandikite na kana noguo woni wake agicokia uge tiguo ri indo icio ciothe acokia akiugaga tiguo ri icokagirio aria angi ningi nao meke ate macokie mauge kana niguo katigwo riu riria hari maricokaniria maundu macio mothe othe moneke riu ni maiguanira that document ici ciothe twinacio nicio riu cikuhuthirwo gutua uhoro uyu ri niho riu tuoyaga experts mathi marore fairo eyo mauge kana mundu ucio ni athondekirwo kuringana na national standards kana standards cia udagitari kana tiguo cioneka niguo kana tiguo ri kana makoiga hari uciuria tutacokeirio ona twathoma maratathi na fairo icio riu niho aya metagwo makerwo moke marieri na o mundu ni okaga na ciuria iria angienda kuria kana nginya agoka na wakiri wake koguo rimwe ona ni tumetaga tukamera ithuiri turenda mugoka tariki na o ayeriri umwe akauga ni ndikoneka hei muthenya ungi uguo nona koguo riu hau nona no thiku ireka atia irathi so in this case ngoiguite hau gabere ukiuga ati ruling ni yandikitwo no kuneanwo etaneanitwo to riu ni agithiaga cycle yo ngukwirite ya othe maiguanire to twendaga ni undu muiguanire so let's say yandikitwo tari uguo igakorwo riu ni complete na ni iguanirwo
By around that time, within November, December, yari nyandike. But it should have been issued without the court directive. You see, it was the prerogative of Irene to go to court. Gutiri mundu ugiragio guthi kuria angienda guthi. Yes, koguo nikio ithwe onako ni twacokeirie igoti. In fact, tugithi igoti ni already twameraga already ni muhe enayo. Yeah. All right. Kila twageria ku address ni ohoro wigie ringi macira guikara uguo makegucia na nikio raigwa riu na ithu riu ni twikirite maundu maria twikirite niguo matigaikarage muno uguo. All right. So ne kuri na kesi ige ikoretwo kiumirana ni njuri no ni muki handlete na njire mwe kana njire ringi ni kurari na ohoro wa ndagitari wirigite kana kesi irigite kumira kuria mwena wa Kawangware ya ndagitari wagithondekire murwaru na gugicoka gukigia na mathina na no tuhe background nini ya cira ucio na naguo hihi uria mukihandulite twahota kwa kurora macira mothe tondu ringi ni makiri maingi no turore maria mangituteithia guthoma kaundu kamwe kana twiri. Hari uhoro ucio wa Kawangware undu wa mbere ingienda kwira andu tio handu hothe handike kliniki kana thibitari ni thibitari na mundu we uhoro wa urigitani. Ni uhoro wa kieha muno tondu mundu uria wageririe guthondeka mundu ucio Kawangware ona ndari athomera ndagitari ona hanini. No uria athiete kuu agakora tondu maybe andu ni marenda kuingira kundu kwa raithi kana gutire maybe gathibitari ga thirikari hau ageciria ahingure na murango-ini wake akahaka rangi akauga ni kliniki na nikio undu ucio wonekire. Koguo no twende kwira andu kliniki ciothe iria ciandikithitio bururi-ini uyu undu wa mbere ni magiire gukorwo makuigeire license yao ya wira na logo ya thirikari ya KMPDC ya kuga kliniki yo niyo ikaine bururi-ini uyu that ni rutaga mawira ma urigitani. Ucio niguo undu wa mbere. Ingikorwo etari nayo ni tuheanite njira cia SMS etari marihi mundu agituma ritwa ria gathibitari kau kana ga kliniki kana ria ndagitari niguo uhakikishe that ucio guguthondeka kuu ni mundu uikaine na no athondeke murimu ta uria ugutwarite kuo. Ungiaga uguo no ugithi website itu ni tuwe andu aingi me thimu mangihota kuingira website ni ukorora ritwa ria thibitari no rore ritwa ria ndagitari. Tone tugeria gukorwo twi ringi tuthie twarie riu tandu aria me ground na in this case ona reke tuhuthire Kawangware. You and I ni tuwi set up ya Kawangware na ringi andu aria ringi magikoragwo ku. At what point ringi ingikorwo ira ithi he mundu either wikaraga Kawangware kana kundu oro kuria kungi guothe ni anyitwo ni murimu ni arenda gutungatwo na ni at what point ale thie website ine arore thibitari no ni registered na ndagitari no oyo na gucoka amenye ati ndagitari uyu witagwo Dr. Kariukire na ringi ndikiwe kana ni hari mbica kana ni hatiriri ndathie kuria mundu anjire etagwo Dr. Kariukire niwe one gutire mundu ndagitari ni akoragwo na license kwenye mtu etaga license ya cooperate o mwaka thibitari onayo ni ikoragwo nayo na nikio ndakwira he njira nyingi tuheanite ya mbere ni ati ugikinya thibitari reception ni magiire gukorwo maigite license ya thibitari yo hau reception ini koguo already no amenya thibitari yo ni nyandikithie ni yo ikaine ni thirikari. Riu ndagitari ungienda kumenya no wire ndagitari akuonia license yake ungienda to muhaka wingire website no akuonie. Nikio twikirite horo wa free SMS niguo no utume text tondu urio hau actually SMS icokaga within 30 seconds. Ungiandika P na ritwa tuge P Dr. Kariuki ona ndukwandika Dr. ukwandika David Kariuki igucokagirio hau na igakwira ucio ni tumwe.
system-inĩ itũ ũguo yeah. So like in the case of of andũ aingĩ matingĩhota gũtinda makĩingĩra website na maũndũ ta nĩkĩo tũmahete text. Like in the case of this clinic, the clinic wakiuga nĩ mũndũ ũtakĩrĩ agĩthomera ndarĩ na ũtaaramu wa ũrigitani, ĩkoretwo kuo for how long mweka ũthuthuria wanyu? Nĩ ta mwaka ũguo kana ĩrĩ tũkĩũria tondũ ũrĩa mekaga na nĩho twendaga nginya mũingĩ ũkorwo ũkĩrutithania wĩra na ithuĩ tondũ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ti wa mũndũ ũmwe na wa andũ othe. Ũrĩa mekaga ta rĩu kaingĩ mangĩigua nĩ tũrathiĩ area iria marĩ na nĩ moĩ kiriniki ciao ti registered, ũtukũ mahakaga rangi mĩrango-inĩ, mĩtharaba ĩyo ya kiriniki na makeheria, maigua nĩ twehera area ĩyo nĩ twathiĩ ĩngĩ magoka ningĩ magacokia. No nona andũ arĩa matindaga kuo mũthenya nĩ moĩ, no maybe matitwĩraga, na nĩ tugaga matwĩre onakorwo nĩ nyamũ twĩtaga anonymously, tukahota gũcokaga kuo kũmehereria andũ arĩa matagĩrĩire gũkorwo me gatagatĩ-inĩ kao, arĩa mangĩkĩra maica mao mathĩna-inĩ. Mũndũ uma na mũrimũ mũnini ta rĩu no waigua ũcio ũhoro wa igego nĩ rĩngĩ akũrirwo na athi na mbere na maũndũ make, no harĩa athire nĩho athire maũndũ make magĩka atĩa, magĩthũkĩra makĩria. Ta rĩu ona to nĩ tũthiaga kũu ũguo, ũthiaga ũkaigua maigua nĩ muoneka rũcinĩ makahinga, arĩa angĩ magathondeka nduka ciao igatuĩka nĩ nduka mũthemba ũngĩ ti ũrigitani. Koguo no twende kũruta wĩra nginya na andũ wananchi arĩa me area icio gũtũteithia kweheria arĩa matagĩrĩire gũkorwo mekuo. Capacity yanyu ĩhana atĩa Dr. Kariuki? To tũndiraga na bũrũri wothe tũtingiuga twĩ capacity ya kũigana, no kũringana na andũ arĩa twĩ nao nĩ tũhotaga kũruta wĩra bado ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ onakorwo tũrĩ na aruti a wĩra arĩa tũigĩte bũrũri-inĩ wothe, rĩrĩa twenda gũthiĩ handũ tũrute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire tũrehaga arĩa othe kuma bũrũri wothe tũgathiĩ area ĩmwe ũguo. Koguo nĩ twĩkaga ũguo. Kĩũria kĩu ndakũria tondũ hau gabere nĩ tũkũranĩtie kana mũikaraga thĩ mũgeterera report iria cirauma either kũrĩ mũingĩ kana kũrĩ andũ arĩa matuĩka affected, kana inyuĩ nĩ mũthiaga kũrĩa ground mũgetha kũmenya thibitarĩ iria ciregistrĩtwo handũ hana kana nĩ cira operate kũgerera mĩtaratara na mawatho marĩa mekĩrĩtwo. Na rĩu thibitarĩ toĩ gũkorwo ũikarĩte mwaka mũgima na KMPDC ndĩrĩ yamenya as much as maybe fault no yende gũcokio kwĩ mũingĩ ũrĩa rĩngĩ ũtarĩ waheana information irĩ. What does this mean for KMPDC? Nĩ kuga andũ tũtingĩhota gũkorwo tũrĩ o handũ o mũthenya, na ũrĩa ndakwĩra nĩ atĩ rĩmwe andũ aya rĩ mahũthagĩra wara wa maigua nĩ tũroka area ĩyo makamba kũhinga, magacoka kũhingũra twehera, tondũ nĩ moĩ maybe tũtigũcoka ta mweri ũngĩ ũmwe ũguo, tondũ nĩ waigua bũrũri nĩ mũnene. Tuge ta rĩu mweri wa ikũmi na ũmwe hau twarĩ mwena wa Eastlands Nairobi. Rĩu last week kiumia gĩkĩ kĩrathirire twarĩ o mwena ũcio actually wa Dagoretti North na South, kũrĩa tũrahĩtũkĩire thibitarĩ ta 200 na tũrahinga igana icio cia mĩthemba ĩyo na ingĩ iria iraruta wĩra itarĩ nyandĩkithie. Ũngĩririkana ta mĩeri 6 mĩthiru ũguo, ona nĩ kwarĩ gazette notice twarutire ya thibitarĩ makĩria ma 1,000 twahingĩte. Nĩ kuonania nĩ tũthiaga ground gũikara tũkĩroraga. Rĩu ona kaingĩ ũrĩa twendaga wananchi nĩ matũteithie, iria twathiĩ twamera itiagĩrĩire gũkorwo ciĩho, nicio twendaga maikare magĩtũroragĩra. Tũtirauga atĩ nĩ tũblamaga nĩ kwaga kuga, icio nicio twendaga maikare makĩroraga, tondũ acio nĩ andũ tũngĩta hatari tũngĩhũthĩra gĩthweri harĩo. Tondũ kũrĩ mũndũ ũgoka atekũririkana atĩ yo nĩ yerĩtwo ti njega, aingĩre athiĩ ekore na thĩna ũngĩ. Alright, nĩ mũrutithanagia wĩra na rũhonge rwa security rũrĩa rũkĩrĩ na chain ĩikũrũkĩte kuma igũrũ nginya thĩ, to the effect that kwa mũhiano ta rĩu cibu wa itũra rĩna tuge ta Kawangware in one year rĩngĩ ndagĩbatiĩ nĩ gũkorwo rĩngĩ akĩmenyete some intelligence cia mũthemba. Hĩndĩ ciothe twathiĩ handũ nĩ tũthiaga na tũkarutithania na wĩra na andũ aya metagwo ngao, National Government Administrative Officers na county na security rĩu ya thigari
cia area ĩyo. Rĩu onao nĩ tũkoragwo nĩ tũmatigagira list ya iria tũramera ici itiagĩire gũkorwo ciĩho onao marorage. So rĩu ndagĩtarĩ wa thibitarĩ ĩyo nĩ amenyekire? I mean not ndagĩtarĩ, mwene kana mwene nowe ndagĩtarĩ? Rĩu arĩ nowe mwene nowe wetuaga ndagĩtarĩ. Alright. Na nĩ orire actually no arethwo nĩ borithi ya kũndũ gwĩtagwo Mũthangari, tondũ area ĩyo rĩu ĩ under Mũthangari police. Alright. Rĩu ndarĩ aranyitĩka, no harĩa arĩnyitĩkĩra actually rĩu kesi yake ti medical negligence, nĩ criminal. Yeah. Alright. So but around that time kwaumĩra icio yo nĩ mwathire mũkĩhũra virigiceni matũra marĩa marigicĩirie hau ũguo na mũkĩhinga thibitarĩ imwe nĩ kĩrĩa maugire atĩ cira operate below the required standards and inadequate staffing. This operation in my view no ni correct, yarĩ reactionary. Do you operate on reactionary? No, most of the time tuti operataga na reactionary. Actually andu monaga tari reactionary tondu most of the time riria uhoro ucio woimira ta ucio wocio ri already ni woimira tuge kameme-ini na andu makona tari guo warumirirwo hindi iyo no kaingi tuthiaga kurora kundu na kundu kurora uria thibitari iraruta wira kuringana na uria twamandikithirie na uria mararuta hindi iyo. Riu hindi iyo icio raigwa twaugire uhoro wacio hindi iyo ni iria mundu ucio agereire kuria guothe agereire atanakinya Kenyatta ni twathire tukiroraga athondekagwo atia uguo nginya agikinyira hau na turio hau ri tukirwo ehe ona mundu uyu uramuthondekire ri onene ngiharia no yake. Riu nikio twaingirire icio na tukihinga. Otherwise ta iria ndakwira oro riu twahingite 1,000 hindi ingi na ingi tukagwithia ikero ciacio ri icio ti reactionary, icio ni wira wito wa kawaida. No na tukirutaga wira wito wa kawaida icio 1,000 mwamenyire na ihinda rĩigana atia? Ni mĩeri 3 na umenye ciarĩ bũrũri wothe, kwarĩ cia Mandera, kwarĩ cia Wajir, kwarĩ cia Gĩthii, Nyamira uguo, so Nairobi, koguo tuthiaga kũu guothe na icio gũtiarĩ reaction ti kwĩrwo tweritwo nĩ gũtũgĩthi wĩra witũ rĩ tugakora. Na the reason tuciĩkagĩra mĩtambo-inĩ rĩ nĩguo andũ mamenye atĩ gwĩ thibitarĩ maybe ĩtakinyĩire ikero iria ciagĩrĩire, koguo ũgĩthi kuo rĩ ũgakoragwo wĩhũgĩte akorwo nĩ ũgũthi. And around that the 3 months mutiaumĩte mũthiĩte Kawangware? Nairobi twathiĩte Nairobi mwena wa Nairobi nĩ nene to Nairobi ĩ thibitarĩ hakuhĩ 3,000. Nairobi nĩ twathiĩte Nairobi no twathiĩte mwena wa Embakasi, Eastlands, miena ĩyo. Alright. Yeah. Gira hau guo uhoro wa negligence na nĩ njũĩ no akĩgeria gũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa rĩngĩ makĩumĩragia na ũrĩa rĩngĩ mũrakĩgeria kũng'ethanĩra namo. No ningĩ iteta rĩu rĩakĩrĩa ngwĩciria ona ngĩka ũthuthuria wakwa nĩ ndĩrarĩonire ta rĩraumangĩra ũguo mũno rĩa macira rĩngĩ kuoya kahinda na rĩngĩ no kaũndũ mũngĩbatara gũkĩrora. Kau na nĩ tũrarora mũno ũhoro ũcio nĩguo tũhote no waigua na ithuĩ ene nĩ tũrenyihĩirie kuma mĩaka 2 tũroka mĩeri 9 na actually wendi witũ nĩ tũthiĩ nginya tũgakinya mĩeri 6 mundu agakorwo nginya ena ruling yake. No nayo rĩu nĩ tũgũ-require cooperation ya andũ arĩa othe mangĩkorwo marĩ involved. Kũrĩ nginya nĩ tũrenda gũcenjia nyamũ twĩtaga sheria ĩrĩa ithuĩ tũhũthagĩra tondu ũmũthĩ sheria ĩyo ndĩtũhete hinya atĩ tũngĩkũria kĩũria wage gũcokia na thikũ ta 10 no tuge ũnyitwo kana ũhũrwo fine. Rĩu koguo andũ macokagio rĩrĩa mangĩenda na hau thikũ ikorĩra. Rĩu no twende ũndũ tũngĩcenjia in a way that no tũhote kũhe mũndũ atĩ waga gũcokia na thikũ 10 harĩ ikinya rĩngĩ tũngĩoya ona no tutwe cira waku tutegũkũria rĩngĩ. Rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa tũrageria kũrora. Maybe nĩ mũmĩkĩte proposal kwĩ bunge? Ciĩ bunge. Alright. Thĩinĩ wa bill ĩno ya 2025 nĩ tũkũrora kana nĩ mamĩkĩrĩte ho. Proposal nĩ tũneanĩte no ndũĩ no mũhaka tũrore final copy ĩrĩa rĩu ĩgathiĩ kwarĩrĩrio bunge-inĩ nĩguo mangĩkorwo matekĩrĩte rĩ tũmere ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno gwĩkĩra hau
to nĩ ũgũteithia mũingĩ ũrĩa ũngĩkorwo wĩna ciũria ũrenda gũcokerio. Alright, reke twambe tumulike ndeto ĩngĩ na minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ erĩgĩte kuga thikũ citarĩ nyingĩ mũno thiru o gatagata-inĩ ka ũtungata ũyũ wake arĩ ta minister nĩ augĩte atĩ nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna wa kũhana ta kũrenda kũhũthĩrwo motungata ma gũthĩnja atumia akũrũ makahana ta marenda gũtuo cash cow na akiuga atĩ harĩ atumia 100 arĩa aritũ 93 mathiaga through CS kana kĩrĩa gĩtagwo C-section nĩguo rĩu makĩhote kũgĩa na mwana na aheanaga ũhoro ũcio tondũ nĩguo ahetwo nĩ ũmwe wa ndagĩtarĩ na nĩ akĩugire nĩ ũretĩkanĩria na ũhoro ũcio kũringana na kanjũ ĩno tondũ kanjũ nĩyo ĩkĩrĩ na tukiuge na information ĩgĩmainie na mandagĩtarĩ na maũndũ marĩa maragĩkĩka kũrĩa rĩu kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa tuge ĩhũthagĩrwo na ũhoro wa tuge statistics na ũhoro-inĩ ũcio wa cesarean section kũringana na nyamu twĩtaga World Health Organization ũngĩrora kũndũ guothe mabũrũri mothe dunia-inĩ cesarean section ikoragwo irĩ 20% on average koguo kũrĩ iria ona cingĩkinya 25%. Na kaingĩ ũkoraga maũndũ macio me thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ cia private nĩ ithiaga ũguo igakorwo percent ĩgĩthiĩ igũrũ na nĩ kũgeretie kũrorwo thĩ yothe itũmi cia ũndũ ũcio kũhanĩka na gũkoneka kwĩ itũmi itiganĩte kĩu wagweta no okorwo nĩ gĩtũmi kĩmwe ũngĩatũthererio tũrĩa atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ kĩmwe kana no ũkorwo nĩ kĩmwe nĩ kĩmwe tondũ wauga nĩ ũthuthuria wĩkĩtwo yes nĩ kĩmwe kĩa itũmi cia cesarean kuoneka irĩ nyingĩ mũno thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe. Wa kerĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ mbeca gũthondeka mbeca nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩngĩkorwo gĩgĩtũma na rĩu o ũrĩa tũkwarĩtie mbere ũhoro wa ethical conduct ya thibitarĩ na ya ndagĩtarĩ nĩho ũthuthuria ũngĩingĩrĩra nĩguo gũkamenyeka gĩtũmi kĩa cesarean ĩyo gwĩkĩka. Wa kerĩ nĩ mũtumia we mwene kuga nĩyo arenda choice. Then wa gatatũ nĩ atĩ nĩ gũkwagĩrĩire gũthiĩ ũguo there is a clear reason that nĩ ekwagĩrĩire gũthiĩ through cesarean section. So out of 100% for example and korwo rĩngĩ no tũhe statistics cia bũrũri wa Kenya out of 100% nĩ ta percentage igana atĩa yũkaga nĩ tondũ wa interest cia mbeca nĩ percentage igana atĩa yũkaga nĩ tondũ mũndũ we mwenyewe nĩ ayugĩra nĩguo ekwenda nĩ apurifa ũguo na nĩ percentage igana yũkaga nĩ tondũ wa gũkorwo there is a need and that is what should be done. Harĩa mbere nĩ tugire ũngĩrora kaingĩ iria ciratuĩka nĩ ũndũ wa gĩtũmi is about 25%. 25 maybe no rĩmwe ũthithate kũringana na ũtaaramu ũrĩa ũrahũthĩrwo. Nĩ hinya mũno ona tũngĩthiĩ twĩke statistics tũthiĩ tũkore fairo-inĩ ya mũrwaru yandĩkĩtwo atĩ thibitarĩ irekire to nĩ irendaga ũguo nĩguo to nĩ arendaga koguo ĩyo ndingĩhota gũkwĩra thaa ici ĩyo no mũhaka tũcoke mabuku-inĩ tũrore ta maybe ũguo waziri araugire rĩu thibitarĩ ta ĩyo tũthiĩ ĩrorwo nĩguo kũmenyeke kana nĩ makatigwo tondũ rĩmwe nĩ mekwandĩka maybe mwene nĩ araugire nĩguo arenda na maũndũ ta macio ũguo. Yes na hena ĩyo ĩngĩ ya ĩrĩa obviously yo rĩngĩ no nginya ĩkorwo ina statistics to nĩ makĩandĩkaga rĩu icio nĩcio tũrauga about 30% ĩthiĩte mũno nĩ ũgũkora hena gĩtũmi kĩu is that ona ũngĩhe mũndũ o wothe ũĩ wĩra ũcio noguo angĩoigire no rĩu ici ingĩ nĩ iria ũkoraga makiuga ĩhĩ no korwo nĩ angĩaheirwo ihinda
aikarange no korwo nĩ angĩetĩkĩririo ithaa rĩngĩ rĩmwe kana merĩ. Rĩu hau nĩho ũhoro wa nĩ mwene wendire kana nĩ sorry kana nĩ thibitarĩ yendaga gũthondeka mbia. But issue teno ĩrĩzĩtwo nĩ CS nĩ kuonania is a big concern, and I don't know as a council rĩngĩ nĩ atĩa mwĩkĩte kugeria gukihurana nayo without really generalizing atĩ no akorwo rĩngĩ mũndũ nĩ endaga, no akorwo nĩ harĩ na bata, but there is also the issue ya kuhũthĩra mbeca, especially at a time like this when SHA andũ marageria gwetha njĩra ciothe cia how to milk SHA. What have you done about it? Rĩu ũcio nĩ ũndũ ũrabatara andũ aingĩ a kuma mĩena mĩingĩ gwĩ kamĩtĩ ĩthondeketwo under ministry. Na KMPDC nĩ ĩmwe ya arĩa me kamĩtĩ-inĩ ĩyo kũrora ũhoro ũcio, and I'm sure o ũrĩa ũthuthuria ũgũthiĩ na mbere waziri o we mwene nĩ agacoka ningĩ okere andũ ũrĩa kũronirwo. Gwĩ kamĩtĩ ĩthondeke already. All right. Yes. So hetwo ihinda rĩigana atĩa hihi? Ngwĩciria nĩ ngũthiĩ kũrora no ingĩririkana wega maybe 60 days kana kĩndũ ta kĩu. Marathuthuria this exact situation. Ũhoro ũcio wa ya na nginya ikuũ cia atumia makĩheo ciana ũguo maũndũ maigana ona. All right. Na ũrĩa mararĩhio na maũndũ ta macio. Ona tũgĩetagĩrĩra ũthuthuria ũcio hihi maumĩrĩra maguo, harĩ ona kĩũria kĩngĩ rĩngĩ tũngĩbatara kũrania. Thĩna ũyũ kana ũndũ ũyũ CS araria ũhoro waguo nĩ kũmaanisha atĩ atumia nĩ masubjectagwo thĩinĩ wa surgical procedures iria citarĩ necessary. Tũtingiuga ũguo tondũ hĩndĩ ciothe rĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo consent, na consent nĩ kuga mũndũ nĩ etĩkĩra gũtwarwo operation, na rĩu ona tũtimĩtaga consent, tũmĩtaga kĩndũ gĩtagwo informed consent, that nĩ aheo itũmi ciatũma onake etĩkĩre that ũguo arerwo nĩguo kwagĩrĩire gũthiĩ, na agacoka nginya katiba nĩ hete mũndũ kĩndũ twĩtaga right ya second opinion, no aigue ũrĩa arerwo ndanaiganĩra na uge niĩ nĩ njetherwo ndagĩtarĩ ũngĩ onake oke anjĩre noguo. Koguo nĩguo ingĩenda kwĩra andũ othe that hĩndĩ ciothe ũkahakikisha nĩ ũhetwo itũmi njiganu ũtanekwo operation, na to ĩno nginya ya cesarean mũthemba o wothe. Ona mĩrimũ yothe you have mũndũ ena right ya second opinion. Nĩguo agĩkinyĩra kwĩrwo atĩ rĩu nĩ ũrĩhũthagĩra ndawa ĩno na ũkũmĩhũthĩra ihinda rĩigana atĩa, kana nĩ tũgũgũthĩnja na tũgũgũthĩnja ũũ na ũkũrĩhio ũũ, ũgakorwo we mwene nĩ wĩtĩkĩrĩte ũgĩcaina harĩa nyamũ ĩyo ĩretwo consent, ũgakorwo maũndũ macio mothe nĩ wetĩkĩra na nĩ mwaiguanĩra na ndagĩtarĩ. Tondũ onakorwo we nĩ ũrathondekwo, mũndũ nĩ ũrathondekwo, ndagĩtarĩ no gũkũhe arakũhe ũrĩa kwagĩrĩire gũthiĩ, no finally itua rĩa mũico rĩagĩrĩire kuma kwĩ mũrwaru. Na nĩkĩo tũramĩta informed consent. Do you think thirikari haha nĩ ĩbĩrĩte gũkorwo atĩ tũkinyĩte handũ nginya CS nĩ aradimiti ũndũ ta ũcio when they had all the without looking at an individual ta CS Duale government ĩkoretwo ĩkuo thĩna ũyũ gũkorwo wĩkuo na ũkĩonekana ta ũrathiĩ ũkĩambatagĩra to these numbers? Do you think the government has failed? Ngwĩciria mũno no tuge nĩ ũhoro maybe wa awareness. Toguo rĩu twĩ haha tũkĩaria atĩ ndũgetĩkĩre gũthĩnjwo ũguo tondũ ndagĩtarĩ nĩ auga nĩ wagĩrĩire gũthĩnjwo, nĩ wagĩrĩire ũrie nĩkĩ, na to thibitarĩ ona nĩ kũrĩ ĩngĩ ũngĩtwarwo na wĩrwo kana ũguo gũkwendwo rĩ. Ngwĩcia nĩ tũgũbatara gũthomithia mũingĩ makĩria ũhoro wa ũrĩa gũthiaga mĩtaratara ũngĩgakinya atĩ nĩ ũgũtuĩka kũheo mwana na njĩra ya cesarean, wagĩrĩire gũkorwo nĩ itũmi ta irĩkũ ciagĩrĩire gũkorwo ciĩho na maũndũ ta macio, na ũhoro wa marĩhi ndwagĩrĩire gũkorwo wĩ harĩa mbere, nĩguo wa mũico biũ. Tareke tũrore scenario bwana Kariuki. Mũtumia angĩũke mũritũ na nĩ gwĩkĩtwo sensitization, gũgathomithanio nake mwenyewe agathomithanio kana agathomithio, agacoka agathiĩ thibitarĩ mũritũ na nĩ amenyete nĩ erĩtwo ũbatiĩ nĩ
nĩ gũthĩnjwo rĩngĩ hena gĩtũmi gĩkĩ kana gĩkĩ kana gĩkĩ kana gĩkĩ gĩtũmi ta inya ũguo acoke akore ndagĩtarĩ amwĩre gĩtũmi kĩmwe gĩa icio inya rĩ nĩ kĩronekana prove at especially if it is not kaũndũ rĩngĩ arona we mwenyewe kana akafeel rĩngĩ okorwo nĩ taruo ndwĩ rĩu hau egũgĩtĩkia ndagĩtarĩ rĩu nĩkĩo twĩraga ndagĩtarĩ nao marute wĩra wao professionally na ethically that gĩtũmi kĩa mbere gĩa gũthondeka mũrwaru nĩguo ahone acoke na mbere gũthiĩ na mbere na maũndũ make ma ekagwo mũthenya o mũthenya. So then that means that madagĩtarĩ nĩ macontributĩte na njĩra nene mũno harĩ cases ici kwambatĩra. Ti hĩndĩ ciothe tondũ ningĩ ũrĩa gũthiaga rĩmwe nao umenye no akorwo ena gĩtũmi kĩrĩa arona kũngĩthiĩ na mbere ũguo etĩkĩre mũtumia athiĩ nginya mũico rĩ no korwo no gũcoke kũgĩa thĩna aitha mwana ume mũnogu mũno kana na thĩna ũngĩ kana mũtumia we mwene agĩa na complication kwoguo ndagĩtarĩ no ageria ku avoid maũndũ macio mothe na kũmwĩra athiĩ through cesarean o mbere na rĩu hau ona nĩho kanjũ ingagĩrĩra tondũ angĩgacoka heo mwana aigue tiguo kwagĩrĩire rĩu nĩ case ta icio nĩcio matũrehagĩra tukageria kũrora maũndũ macio mothe. Kũrĩ na rĩendekithia rĩaheanĩtwo rĩa atĩ hihi kũngĩthondekwo thibitarĩ mwanya ya atumia na ciana no ĩteithĩrĩrie kũnyihanyihia ciĩko ici ũguo. Is that something maybe you would think no ĩkorwo a solution? Mũno rĩu ĩyo actually cia mũthemba ũcio rĩ ireka ũndũ tũngiuga nĩ kũingĩhia access that to thibitarĩ itirarĩ nyingĩ mũno cia kũrĩa atumia mangĩkorwo kuona thibitarĩ cia gũthiĩ kũherwo ciana cingaingĩhe so access ĩkongerereka ti kuga atĩ maybe cesarean nĩ ikũnyihanyiha. All right. Na ũngĩrora actually mabũrũri ona ta Brazil ona mo cesarean ciao cia over 90% no ithuĩ tũtirakiuga nĩkuo twagĩrĩire gũkorwo tũrĩ tondũ ningĩ every operation nĩ yũkaga na risk. All right. Nĩ tũkĩhoka atĩ kau nĩ kaũndũ ga gũgĩthiĩ na mbere ũguo gakĩroretwo kũringana na mateta marĩa magĩkoretwo ho. Reke tũhutie kaũndũ kangĩ tũgĩthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie. Ningĩ cabinet secretary wa ũgima wa mwĩrĩ oro rĩngĩ nĩ arakĩarĩtie ũndũ wĩgĩmainie na gũkorwo atĩ madagĩtarĩ arĩa marutaga kana matungataga rungu rwa thibitarĩ cia mũingĩ makoretwo magĩtiganĩria mawĩra mao thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ mathaa-inĩ ma wĩra na ũgakora marahe ũritũ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe kana ciao ene. Nĩ mwamũkĩrĩte mateta ta macio hihi? Tutimamũkĩrĩte ũndũ tũngiuga atĩ twandĩkĩirwo marũa no nĩ tũiguĩte maũndũ ta macio. No rĩngĩ ngĩenda kuga nĩ atĩ kanjũ itũ hau mbere kĩambĩrĩria nĩ yaheanaga license mĩthemba mĩingĩ kũrĩ ndagĩtarĩ arĩa makoragwo mekuo. Nĩ twaheanaga license yetagwo private practice na tukaheana ĩngĩ yetagwo part time private practice. Part time private practice yaheagwo ndagĩtarĩ arĩa marutaga thibitarĩ cia thirikari nĩguo rĩrĩa mangĩkorwo mena kahinda matarĩ wĩra-inĩ wao magakĩruta mawĩra kũu private-inĩ. No gũgĩcoka gũkĩgĩa na mateta atĩ license ĩyo twamahe nĩ iratũma magathiaga mawĩra mũno mwena wa private gũkĩra thirikari-inĩ. Koguo council ĩkĩeheria license ĩyo. Rĩu council ĩheanaga license ĩmwe. Ĩheanaga license to practice. Waheo license to practice ĩrakũhe rũtha rwa kũruta wĩra bũrũri-inĩ wa Kenya. Rĩu ũhoro wa mathaa marĩa mũndũ ekũruta wĩra na marĩa ategũkorwo wĩra-inĩ nĩ make na mwandĩkani wake. Mwandĩkani nĩwe ũrĩmwĩraga tũrĩkũbataraga o mũthenya kuma thaa ici nginya thaa ici kana ũtukũ mathaa maya ũguo. Rĩu council ndĩingagĩrĩra ũhoro wa rĩu ĩyo tũngĩta employment relations. Rĩu ithuĩ no gũ-confirm that mũndũ nĩ ndagĩtarĩ nĩ akinyĩire ikĩrĩria ciagĩrĩire no mũmwandĩki rĩu nĩwe ũmũheaga mathaa.
Koguo kuria riu mundu angithia akorwo ni atigire wira wake athi kuruta wira ungi agirire kuoyerwo makinya kuringana na uria mwandiki wake amuheire mitaratara ya uria ari murutagira wira. Na niho ingikienda kwira ona akorwo ni thirikari icio cia county ikirore maundu macio uria ciandikite ndagitari yao mamahete mitaratara iriku ya kuruta mawira mathaa maigana muthenya na mathaa maigana utuku uguo niguo magakiiguanira mundu angikorwo atari wira-ini ni ahititie kana ndahititie. No kungikiumira undu ate kwi murwaru riu ugiire thina to ndagitari ndanoneka hau niho tuingagirira. Alright. CS akiaria hindio araugire atiriri kwa muhiano araheanaga thibitari wa Kenyatta Kenyatta National Hospital arauga ati gukoragwo na operating theaters 26 na ni gukoragwo na ataramu a gikiro kia iguru muno no arwaru makoragwo makiheo review dates gwicira muthenya wa gugithondekwo kana review weeks review dates wiki cigana ona mieri igana ona rĩngĩ matuko ma gũgĩũka o rĩrĩa rĩngĩ mangĩkorirwo na kamweke ga kũnyihanyihirio ihinda rĩu akĩheana gĩtũmi atĩ nĩ private facilities rĩngĩ ciretherwo wĩra nĩkĩo rĩu rĩngĩ mũndũ arerwo atĩ we ũgoka gũthĩnjwo thutha wa mĩeri 3 no he thibitarĩ harĩa ũguo no ũthĩnjwo na rũciũ ũngĩenda. Have you experienced that? Riu hau niho ndiroga riu bodi ya Kenyatta no ituteithie kurora uhoro ucio makiria niguo tumenye ka niguo na ikoro na turore uria ibangite mitaratara yo ya wira ta riu thieta icio 24 nici irutaga wira uriku no uriku na kana ni ikoragwo ikihuthika mahinda mothe na turingithanie nacio riu uria marerwo macoke thutha wa ihinda rigana ona na rigana ona. No na ithuĩ no tukiuge gutiagĩrĩire guthi ati undu no gukorwo thieta cieho na itiraruta wira no arwaru ni marerwo matiga ni maheo thiku cie haraya mangigakinyirirwo. Uguo no tuge titi wega no riu ucio ni undu tungiruta wira na bodi ya Kenyatta kugeria kurora mirutire yao ya wira. Alright. Riu hena enforcement measures iria CS ugire cikwambĩrĩria kuruta wira January iyo rathirire cia kugeria kunyihia undu uyu wa mandagitari gukorwo ringi ni maraheo ritu thibitari cia andu kiumbe kana ciao ithenya-ini ria thibitari cia muingi. Measures icio ni iriku na ni ciambitie kurutithio wira hihi? Ungiririkana thirikari ni yahitukirie mawatho maigana ona mana ma undu witagwo health sector reforms cia nyamu tugwita universal health coverage. Imwe yacio nino ya social health insurance kuri iria ngitwitaga primary health care kuri ya facility improvement fund. Uria iraruta wira ni ati riu kuma hindi iyo murwaru wothe wina kadi ya social health authority agithondekwo no muhaka ndagitari aingire mutambo-ini tondu kuri ingi iria yetagwo Digital Health Act ona yo yahitukirio. Riu maundu mothe ri mageragira digital health thini iyo. Digital health system ri niri ithuĩ tuge ta riu twi council ni twaheanire maritwa ma ndagitari aria othe me register-ini itu na ni twaheanire maritwa ma thibitari iria ciothe. Koguo ndagitari agithondeka murwaru ni andikaga akoiga ni arathondeka murwaru na aramuthondekera thibitari ina. System iria ni yoyaga hau. Koguo angicoka thutha wa ndagika nini andike ningi kuri ungi arona thibitari-ini ingi ni regaga to ni yugaga uria ungi ndari arathondekwo akagira. Riu hau niho uhoro ucio mutaratara ucio wanjiirie wa kugeria kurora ndagitari kuria marathondekera arwaru na uria mareka. Riu iyo ni nyihanyihitie maundu macio. Tiga ati ni gukiri ndagitari aria tuge tutari aingi bururi-ini ni system ni hotaga kumenya that uyu ni ndagitari maybe mirimu iria athondekaga ti aingi. Koguo angioneka rucini Kenyatta
thaa 8 thibitarĩ private no kũhoteke kũringana na mũrimũ ũrĩa gũthondekaga. Alright. No nake ndangiuga ekwĩrĩ ithaa rĩmwe. Alright. Nĩ ngatho mũno Dr. Kariuki, na ndenda ngũhe kanya gaka uge ciugo ciaku cia mũthia. Nĩ tũgwetha ihinda rĩngĩ rĩa gũthiĩ tũkĩaragia maũndũ tondũ makĩrĩ oro maingĩ, no ngũhe kanya gaka uge ciugo cia mũthia. Nĩ wega mũno nĩ kũhe kahinda gaka ũmũthĩ kũmũcerera na nguga ona thikĩrĩria na eroreri kũrĩ o kaũndũ mathoma mataroĩ, na ithuĩ nĩ twakĩhota kuona kahinda gaka kũmera ũrĩa twĩkaga na kũmahinyĩrĩria atĩ mageragie mũno gũthiĩ gwetha maũndũ ma ũrigitani kuma thibitarĩ iria nyandĩkithie na cioĩkaine na ciĩna license na kuma kũrĩ arigitani arĩa magĩrĩire onao athomeru mawĩra marĩa mararuta, wetha nĩ ndagĩtarĩ, wetha nĩ nurse kana nĩ mũndũ wa laboratory, othe makorwo mathomeire maũndũ marĩa magĩrĩire, na kanjũ ĩho kũmateithia hĩndĩ yothe mũndũ angĩigua ena kĩũria angĩenda kũria no oke gwitũ na tũmũteithie. Alright, asante sana. Nĩ ngatho mũno na nĩ ũndũ wa gũgĩũka na gũgĩtũ heo taũku wa maũndũ matiganĩte. Na ũtoguo ngugĩte nĩ atĩ nĩ tũgwetha ihinda oro rĩngĩ nĩguo tũgĩikare tũkĩarangagia maũndũ maya magakĩmenyekana nĩ mũingĩ. Rĩu hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra ya Arahũka rĩkĩratha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na tũcokie ngatho kũrĩ we mwĩroreri wa Kameme TV nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa cihandire thinacara cia rũcinĩ nginyagia rĩu citigĩtie oro ndagĩka cigana ona cikinye thaa 4 cia rũcinĩ.